Riboti yegiĩ gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ General Joseph Nkaiseri ĩkĩarahũra bũrũri na kĩmako na kĩeha kĩnene makĩria kuona ndararĩ mũrwaru mũthenya wa ira hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma bũrũri kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ Nairobi. Kũringana na riboti kuma kũrĩ nyũmba yake, Nkaiseri arakaire kũigua ruo gĩthũri mathaa-inĩ ma thaa 5 cia ũtukũ wa ira na thutha-inĩ ũcio kũgwa na kũringĩka nyũmba-inĩ yake mwena wa Karen gũkũ Nairobi. Nkaiseri arahanyũkirio thibitarĩ-inĩ ya Karen thutha-inĩ ũcio kũrĩa aracokire gũkua mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Gĩkuũ gĩake gĩkĩanĩrĩrwo nĩ mũnene wa aruti a wĩra thirikari Joseph Kenyua mbere ya mwĩrĩ wake gũcoka gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya Lee. Gũkũ atongoria kuma ngathĩ itiganĩte cia kĩũteti na nginya kanitha magĩkinyia kũrĩa moririe a Kenya kũnyitana hĩndĩ ĩno ya ihoru na kũhoera bũrũri na makĩria famĩlĩ yake Nkaiseri. When you are seated on the table eating lunch is a simple person. Whatever issue you want, you will tell him about the security of the area, you will tell him even the inside of the committees of parliament, the way we are doing. And if you check, wherever he appeared before the committees of parliament, he was very friendly with members of parliament because we normally take him as one of our colleagues. So I think he is like that. He is a very good man. We admit we lost a father, we lost a great leader, a peace-loving, and a brave man. Njatũkano cia kĩũteti kĩamba gũteanĩrio kwa ihinda nĩguo gũkũrana na kũririkana Nkaiseri. Mũciĩ-inĩ gwake kaunti-inĩ ya Kajiado, itu rĩa kĩeha na ihoru rĩgĩthiĩ na mbere kũgũmĩra aikari arĩa nao mamũkĩrĩte ũhoro ũyũ na kĩmako kĩnene. Unasikia uchungu kama watu wa Bisil, mzee wetu Nkaiseri wanajali sisi Maasai, wanajali wananchi. Sasa baba zetu unajali sana. Baba zetu tumepoteza mtu wa maana sana. Kaji wa hapa tunasema tumempoteza baba ambaye ametusaidia katika maeneo yote. Na tunaomba serikali nafasi hiyo ya Joseph Nkaiseri turudishiwe kwa sababu kama wakaaji wa Kajiado kwa jumla tumempoteza baba, hata nchi ya Kenya pia imepoteza kiongozi shupavu. General Joseph Nkaiseri ahurũkĩte na ũkũrũ wa mĩaka 68 na kũririkanwo kumana na wĩrutĩri wake harĩ gũtigĩrĩra ũgitĩri wa bũrũri nĩ wagacĩra makĩria thutha wa gũkorwo aiyũkĩtio ũtongoria wa ũgitĩri hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagũmĩirwo nĩ tharĩkĩra cia wĩkinaĩ. Gĩkuũ kĩa General Joseph Nkaiseri gĩgĩtiga ciũria nyingĩ itarĩ na anja kuona rita rĩake rĩa mũthia kuonekana kĩng'ang'ainĩ arĩ mũgima wa mwĩrĩ kũrĩa rĩu ũthuthuria wĩgiĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩcũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake wambĩkĩtwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.